Ndona example ya Rĩu ikara gũkaiga atĩrĩrĩ, it's okay. Yes, It's okay. Rĩu andũ aingĩ nyuma nayo social media andũ aingĩ nĩ mararia and they are talking and they have gotten somewhere mũndũ angĩaria na ta imagine ũgĩcomment thĩinĩ wa post ya mũndũ wa Moro na ndũmũĩ nĩ wanyita na nĩandĩka kaũndũ kega mũno ũkona nĩ mũrane kaũndũ kau nĩ karahutania nawe kiasi nĩ kũventaga nĩ marekwo maventi nĩ marekwo mũndũ andĩke ũrĩa gwĩka atĩa akwenda ũyũ ũkwenda kũbuatarĩ Ndoi ni gutire mundu gwaka kunjira hawa kwa njiri ati uhoro urandehera thina ni uria urari Facebook ndirarumirire gwakwa kwingiti na ngui Oti kono mundu akikuruta no akwandikiire Facebook o social media icio cokeiri oro wau na kuwira ucio niguo wira wayo nikio itagwo social media kana kauti kawa Akioi. Gora akugigwa undu yarega ni yarega. Especially matters concerning children. Yes. Ina ndaguri handu keringiririe. Tukeringiririe. Waigua ngoro ni irarega. Menya he kaundu. Follow your instincts. They don't lie to you. Ida wa thanya mwe ikagwo. Ida go niende. Ndiri goro ni 15 ugetha wa ngoro. Ndakria ndi tutikanyitana nawe nie nikaya ndore mathaga muoyo njoke njiro wahitithirie kamwe gatutu 15,000 ugienda kindu gitagwo peace of mind no kona ngai ucio gutura muoyo atene na tene just 15,000 ti uikaraga weza man of doubt you are doubting every other time kana mwana no akwa ringi ukainuka na mahasira wi murakaru for nothing kwenderera ciana imwe uyu kamurega for what do the necessary do the needful kota gutwarithia maica na mbere uthie na mbere mundu mukenu exactly tondu gutiri undu ukoragwo wi muru kata ta kurera ciana ciene na gutiri undu mwega ta hikie mutumia ina ciana menyage ndarera ciana ciene ngojoria ngoria tere gwira tere undu uria toy Ora mugete gono gogire ucio rwera uria ucio ni mutapeli mukari sana mutapeli uria toy ndukugiaga atiriri kari horo na kumenya na githe dia kwera ni horo wa kugieka ngoro-ini ati ta imagine tari wone kamanda wake oi ni arona kana gakari kona mundu wa kirai kara hanyuka kamutengera kaingira kirai gakora kirai kimona kaingira thiini kona kamanda na ngita gakarira atiriri nikiki ngurenda kuonio thiini wa thino ngai akuhingura maitho wone ugacoka karega gwika the needful mundu anjira te kana kamwe gake kamuthuire mucie ni athura muciari gakamena ithemba ithe ndamwirire athie ke DNA seriously by the tutanoka hindi na covid miciria uritu metikana we atiri ndwiti ndamenyitithanitie we kindu kia mbere na secondary yana waikara ukimenya ti ndamenyitithanitie secondary okoro kwi mundu wikite undu muru thiini wa muci ucio ri tini ni cieko ciake ikamuria uria ahuragwo ni mamu wanyu aikora ti we arahura ni mehia maku arahura Meya ni mama ya mundu mwana uthingithia unyitete family unit yo kurenda kumithingithia thikereria ngwire ni riri ni maundu maria marathie na mbere things by the gutihana uria kwahanaga tene kata gutihana uguo tene ndirakwirithia atiriri ni kwari na ciana igiri wanyita ni kwari na wamuro na ni kwari na kanyuri thai tutingitekeria maundu ma muthemba ta ucio wanyita ningi tutire na atumia ingi ni mutumia omwe yes acoke akurehere kana hau urerage na ni kana ku kena kataraigua mwiri wega onake tunyamu nitwikondie ni oi mundu ni athia akagia twana tutatu mucie kaucio ni kamande no kamwe ri kamwe kona atiriri gatuika riki kahanire kuhana na gatihana nyina kawe ka DNA na ihenya muno ni 15,000 ugie na thayo wa ngoro ugie na wa meciria utie uthindo kiagaga ate we na horo cio mutire mwari ona uti mundu ri wera ona wona u exactly no ngoro-ini aku nukiraga ukaigua ni we ndiraariria riu thaa ici we uigua ona ndirakwira ukorie nyina aca na ndukere murata nginya waku ona ndukorie anyone yes ugoka utwandikire 20014 utwire uria uronire na thutha ucio uria kuracokire guikara
uri oronire nima ni urathire ugaka DNA yes na urakora tigaku yes iraga kuringana yes na thutha ucio ri gucokete gugaikara atia yes eni ndo tondu nginya ha uri oronire ni hega tondu ni kuma hau gutwira whatever you have is peace of mind peace of mind murarikareire akau athomithie kana ereire athomithie tiriri mundu no ume Nyeri na kwanyu ni kiambo kia kuigire mirigo ya kureraga ciana cia Nyeri atukanĩtie na ciaku utapeli niko kanini kana ko kairitu gwaku kana no kahoni gwaku angi ni iritu atheri turaga thaga kihi kana uratwiraga thaga kairitu ici ke ciothe ni ihi na niko tubona gatagatahana gwaku kau gika ukambiria kwĩuria tiriri kana nini hihi waga gitoro ukaga toro mwana ukamumena tuhu ugatura na mathangania ni mawira uriku na technology ikuo makuragia giko wena ihe igere ri na ni uraigua ngoro yaku kaigua gakonaga mundu wa irai heneri mari na heneri agikira miwani ya nduma ai na mungeji gwithia atia how there is no question about that yes thayo no nginya tugä na kä ndå gä tagwo emancipation ka må ndå kanjä hau ona rå rä mä rwakwa no rå ritå kiasi må timia å karigwo karaiga må timia kanyuä te maä rä manyä rä ekana må ingä ria wa mä tacå karigwo gakarutä re maå ma må kabikå nä kä å reka do it go ahead do it make sure that maundu maku me sawa ona ka ungikorwo hi wina kona hau werirwo no wathie no we njira-ini cio tegi no wagia na kuu ona kona ni woturaga urihagira thukuru upkeep ona tu ona ko neo ni exclusive re manza munitira dukana ya ndikira kunjuria ati ndiregura mukiuga ati kuna kundu ngitwara mundu agekenie oka gutware ogetha wa ngoro peace of mind ona ni zo kura tutwarago mundu athia thibitari tuthiĩkagĩrwo nja ya thibitari nĩ thibitari o ciothe watonya thibitari o yothe nĩ ũkwĩrĩrwo kũrĩa ũgũthiĩ okorwo wĩna ndagĩtarĩ ũkwĩrĩte nĩ arenda ũthiaga reception ũkamoria madam sasa nzuri sana yes nikusaidia aje nataka kupima about HIV ama hapana kupima mimi na mtoto ambaye nafikiria sio yangu ile DNA ni kuma hau we don't have those services here gakwira na kwa nginya nabo kuma hau but kuna I have mtu naweza kukulifa kwake a specialist one ugie na thayo naendaga pale Parklands ni basi hapo Doctors Plaza yes uhoro wa thayo waku ukagia na thayo tiri undu ngi riu we tiri undu ngi we toragio kia muci alikolirikania kuzaa sio kazi ni kulea eni usile ambaye hujazaa yaro medirariria usile na usidhubutu kulea kama uja confirm kama hujazaa usile acha kulea nalea nini dhamiri ya mundu ni mwiraga gaka ati ndagire hinya ngietha kairitu na karia gokire ndakarora uguo gatiko kahana nyina gatihana nie na gatikena gaikara gatindi marite ka undu karigo kane ka Pastor Johana no bishop gatindi marite ka undu uguo kanoko na kana goku ga chap na kena umachachari tagathuke kaigua ngirathi yagwa gakehugura thima kanyamu kali gacuka thima kanyamu nĩ gathimo ahora ningĩ kehokaretu atĩ ndĩkoĩ Ngai mũno kahorerete na tũtũ ũngĩ twaku nĩ tũ sharp nĩ tũ sharp ũkarwena nĩ kairũ ũguo ka ũndũ yes mambo Daudi eni thima kanyamu
Gathimo. Mati mahinda maya mari twali matene. Ai aza. Aza na kiundu kiu gikuo tondu gikuo no igwa nginya ni mundu rume oraria. Ati ara represent ya rume igana. Na no ha muico ini ri. He undu araigo ndu tarangenia. Ungithikiriria rwimbo rwa kamande wa kioi. Haha muico ini ri. Neigaga ati cia kana gaka kario kuru. Kethuwe kana hau. Urajera ikama kega to ketie dadi kioi. Emoreri na ndarengo ona kaba. Uge kana maito aithera ucio niwe. Wahuraga kandea na magego ona kaba. Uge kana maito. Ai gwacia no rero ni mutumia akura kwira. Atakatuketie guka. Aragwetherera andu kou. Thima. Atakatuketie guka we. Atakatukete. Igua no kinyagia wende ona mukwani wa kioi ciakana gaka ciario kuru gakomete kaingi karotaga na metirani wa kioi ciakana gaka ciario kuru gakomete kaingi karotaga na metirani kakana bane matoma we orithagie na guku kiendia nginya ngu urere mwana wa mundu wa mitura na ithe areka mitura na ithe sawa aza mauthe maria kena mo mothe kana maundu maria mothe kena mo characters mena andu uguo different urahota kuringithania koguo na mutumia ti mundu mwega acoka kamwira igatukitie guka ao ni kuhoreria ndeto kamwira mwana by the way yera ndio nagenagio niki tondu hana baba anyu arumena ni ndirabatara ndi kumeta mucemanio very soon we shall have a convergence irokinya uhoro uyu wa utwika no igwo ria arauga ati ni gukarira tondu ni gwendete yes ni gukarira tondu ni gwika atia ni gwendete mundu mwenda ng'ombe ri no nginya wende kamukwa thimo icio itirahuthika riu mahinda-ini maya ucio ni mugiko uria wari na migunda nwanyita yes no tonga ndatumia ingi nwanyita ucio ni waigaga wenda ng'ombe wenda nginya kamukwa nwanyita na hizo raiga tucenjerio nginya mukwa nigetha gikinye ti kwega ti kwega andu macoke kindu gitagwo magomano manjira yes nigetha mundu amenya haria tereire ikinya ni tondu tariu nona mucemanio wa men's conference tariu no mureke mundu ta kamande wake oia rugame ari naza angira athuri atia na arume angimera atia tio no kega ukionekana ugakorera mwana gwaku tondu nwendete mutumia ucio tondu mwendete reke ndimwende ngimenyaga tigakwa nigetha ona ingĩigua rĩrĩa ngũigua nĩ ngũnyihanyihia rĩ kĩgĩna kana kanyamu karĩa ndĩkaheaga ndũĩ nĩ agũkĩgĩra gwĩithe ongerere ningĩ ti wega by the way nginya we ndũnyuaga njohi na tikwaga na ndũrĩaga kanyama wega na tikwaga by the way nĩ ciana icio ũrĩa igũtindĩkĩte nĩwanyita ciana ciaku ũrĩa igũtindĩkĩte nĩ inya ũgĩciethera ithĩ tiguo no hau he kamwe gatarĩ gaku karĩa karagirio ũnyue kangĩcokio gwĩithe we no ũnyue tondu mbia iria ukahũthĩra nĩ ciganĩte we kũnyua nĩ ũkanyuaga na ithe nake mũgaciari harĩa igũrũ ha mũndũ gwĩtwo ũrĩa akerwo harĩa igũrũ akĩroraga ngari ũrĩa irabathũra we mũgaciari hĩndĩ ĩyo we tondũ wĩ ndereba wa matatũ ũkũnjĩte kũgũrũ kũmwe kwa left kũrĩa gũkinyaga kĩraci ũkũnjĩte mũbuto nginya haha rũgongo nĩ rugarĩ wa kĩraci ũkombo nĩ wathira na wĩyathi nĩ wanĩrĩrwo kuma mothe ũkombo nĩ wathira ũthiĩ na ndũgacoke kwĩhia wĩyathi nĩ wanĩrĩrwo ũkũnjage mũbuto nĩ kĩratũ-inĩ kĩrĩa kĩraci kũhiũha nake ithe wa mwana aretia iguku iguku karigarigo kwanza rauga karigarigo na tinangĩrie tũtũngũrũ na tũnyanya hau mwena-inĩ okire gũtukanĩria kana gwaku